Makiaria thutha wa giikaro na ruhonge rwa kimabũrũri rwa kũrũmbũyania na maria maturigicĩirie, gavana wa Nyandarua na wa Vihiga makirugamirira kanjo ya magavana marenda thirikari ĩteanĩrie mũkana ũrĩa yagathĩkire mĩaka 3 mithiru wa kugiria utemi wa mĩtĩ mĩtitũ-inĩ ya mũingĩ, makiuga ikundi iria ciahocetie mĩtũrĩre yao wĩra-inĩ ũyũ nĩ irabatara gũcokereria wĩra-inĩ. Thousands of youths, almost millions of youths who depended on the timber industry are now lotting at home. I would like to put up a strong case that we open up the plantations that are mature, but you also do it in a sustainable manner. And when we cut trees, we must plant. We have had a ban on logging for a long time, but it's now time to review that ban so that we can be able to use the resources, the forest resources that are there. Because after the forest resources or the trees are mature, if you don't use them, they will automatically die. And therefore you lose the resources. And we want to use these resources sustainably. So it's important that the Minister of Environment considers the possibility of lifting the ban on logging, but ensure that once it is allowed to go on, it is done in a more sustainable manner and is done in a way that it does not degrade the environment. Kuona marua ma thũgũrĩ ĩno maheanagwo nĩ thirikari nene, thirikari cia kaunti onacio rĩu irenda inyitithanio mĩhang'o-inĩ ĩno nĩguo onacio inyite itemi harĩ mũbango wa kũmenyerera ithaka matũũra-inĩ. No nayo ministry ya maria maturigicĩirie yugĩte mbere ya thũgũrĩ ĩno ĩcokereirie no nginya kũgĩa na gĩikaro gatagatĩ-inĩ ga thirikari nene na thirikari cia kaunti nĩguo kũiguithanĩrio igũrũ rĩa mĩtaratara ĩrĩa ĩgũthingatwo. So what is likely to happen is that we are likely to go through a process that perhaps does some bit of testing, where we allow harvesting of some of those of mature and mature plantations against some very strict guidelines that will be imposed and implemented through a process that is agreeable and that is extremely consultative, both at the national, county and local level. Maya mahanĩkĩte hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kwarĩrĩria kũmbwo kwa mĩtaratara ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria harĩ kũmenyerera ithaka na kuongerera gĩcunjĩ kĩa mĩtitũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang'o.